Ici nĩcio ikoretwo irĩ mbica barabara-inĩ nene na taũni-inĩ itiganĩte mahinda kwa mahinda bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ makĩng'ethanĩra na maabithaa a borithi magĩkinyĩra ũtongoria mwega na kũhuka kwa ungumania bũrũri-inĩ, mĩtũ ĩrĩa rĩu ĩthingithĩtie ngwatanĩro ya raia na borithi. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno mbeũ njĩthĩ ingĩ makoretwo magĩkora haceke, amwe makĩhũrwo rithathi na angĩ kũgurara hĩndĩ ya nditimũrano, ndũgũ ya raia na borithi ĩgĩthingithwo na makĩria, rũgano rũrĩa hunjia rũhonge-inĩ rũu mambĩkĩte mĩhang'o ya gũcenjia. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria nyĩmbo mwena wa Thika, maabithaa aya maugĩte borithi kũng'ethanĩra na raia nĩ ũgwati, amu ndũgũ yao nĩyo ĩhũthagia mĩrutĩre yao ya wĩra, ndũgũ ĩrĩa mehotorete gũcokia na njĩra itiganĩte ta ũrĩa maratarĩria. So far hau tũkinyĩte ningĩ hoya uhusiano ũcio wa thigari na raia aitũ, wananchi wetu endelee kuendelea namna hiyo na tuendelee kupendana na matikaya mundu uguka ameekire udhu gatagatĩ kao. Tuko na mpango nzuri ya kurejesha uhusiano. Kitu cha kwanza ni kuwa na willingness, tusikizane katika safari. Ya pili ni ile programs za kuungana pamoja katika maombi kama kanisa letu la Protestant Community Church. Tuko na program ya wana youth, tuko na program ya Sunday school, tuko na program ya elders, Ladies of Christ. Hiyo sasa we normally have that program ambayo inatuweka pamoja. Ahunjia nĩ morĩtie mũingĩ kuohanĩra marĩa manekĩka na metĩkĩra kũrutithania wĩra na borithi nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ. Nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ kũmateithia gwaka makanitha, kũrĩa borithi makoretwo makĩgocera na kũhoya Ngai ũndũ ũrĩa mahũthagĩria mĩrigo yao mĩritũ, makĩhoya mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũhoera borithi mahote kũruta wĩra wao hatarĩ mĩhĩnga. Niĩ korwo nĩ niĩ ndauga thigari ciothe cionoke na cimenye Ngai na ithiage kanitha, na twathiĩ ũguo bũrũri witũ ũikara wĩ mwega na nĩ tũkona thigari njega. Gũtarĩ na thigari gũtirĩ andũ aingĩ meciragia gwĩka ũru, no hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thigari kwĩna thayũ andũ makahota gwĩka maũndũ mao gũtarĩ na ũru ona ũrĩkũ. Korwo thigari ciothe ciahonoka, tondũ cingĩhonoka cikũgĩa na ũhoro ũcio wa wendo wa kwenda andũ acio maratungatĩra, tondũ andũ acio maratungatĩra raia acio nĩo anene ao, nĩo marĩhaga igoti, nĩo matũmaga mone mĩcara, na ndio acio ndio tuge thia bosses. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.